Celebrate our mama wewe. Even before. Ngoja. Ili muweze kushangilia vizuri. Ashieri yake matikoro Kenya. So kama unataka international grace, ni vile utainua sauti yako. So why don't you celebrate? Amen, amen. Tunaweza kesho nikuhe mweke wa gutungata guku JCM ya Murang'a. Ndiria ndamukeire invitation ya guka. Nindahoire Ngai muno na ngimuria riu ndi ndathi kanitha ungi witu ndiika tuthiaga na bishop na maita maingi tugithie nake koragwo ngirite haria. You know, we are told they are our shield. Koguo go na confidence ona ngirite ri ni akungitira na itiguo no muthi andekereria na he roho andongorie. So thank you so much, my bishop and my husband, for allowing us to come today, and we will make you proud. And we honor your anointing. We respect you, man of God. Thabarino ti huthu ni ndito no tuguthie nawe na tutigukurekereria tukunyita guoko gwaku tukinye haria Ngai arenda tukinye. Amen. Now back here to our nigwita Reverend tondu wi Reverend Kureni. Reverend Dan, thank you so much for inviting us. Ngai wa moyo kurathime. Kanitha wa Murang'a mukoro murathimetwo muno ngo mutimu amenya. This man, he is the backbone. He's one of the team that is the backbone of JCM. Oyo muthuri kungigia na kaundu kana ona hoe a sense he kaundu ithuĩ tũraina mangoro, he's always there for us. Rimwe nginya nĩoka mũciĩ agatumirĩra atwĩra ndoka kũmuona tondu ndahũra thimũ ndĩna ũyũ ndecirĩria gũtigakorwo he ũndũ ngoro cianyu cirainama. Ti mũthuri wa goro ũyũ, koguo mũmũhoyagĩre mũno. Thank you so much, Pastor Dan. I respect you. I respect you so much. Lillian, thank you so much for being a friend to me. Besides me being a spiritual leader to you, nĩũhete gĩtĩo bado ta mũrata waku, na harĩa ndakwĩra twĩke ũũ nĩtwĩkaga na Ngai atũre Ngai na akagocwo. Thank you. I will stand with you. Harĩa ũrabatara ndĩrĩkoragwo haha, ndĩrĩteng'eraga very fast ngoka. Na atumia a kanitha ũyũ ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩatũraga mũganaga, nĩmũmũheaga gĩtĩo mũkamũnyitĩrĩra. Na itiguo na hĩndĩ ndamwĩire arĩa maragũthumbũra tũkũmathecithia nja na mahoya, na thaa ici ndona twĩ stable. So thank you so much JCM Murang'a, atumia women council kunyitĩrĩra mũtumia ũyũ tũtũre tũmũhete gĩtĩo nĩgetha kanitha ũthiĩ kũraihu. Thank you Lillian. Ngĩũka rĩ nĩngũragia Ngai ndathiĩ Murang'a wenda njĩre atumia acio atĩa na ashirika tondũ nĩnjũĩ kwĩna nginya athuri gũkũ. Kwĩ hĩndĩ ndĩrahunjĩte women council na ndĩraragia ũhoro wa becoming, no he kaũndũ ndaiguire kanyingĩra o hau ngĩhunjia na ndiahotire gũkaria tondũ nĩngũra mũno kũringana na ũrĩa ndĩrahunjia. Ngĩmera atĩrĩrĩ, no, God told me today, reke ndigane na hau, talk to these people about pain. Pain. What is pain? Wa mbere ndigwĩciria haha gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wagerera ruo. In fact, most of us are still going through pain. Na itiguo he mũndũ ũngĩrũgama ige ndarĩ igua ruo ngoro-inĩ yake. So most of us nĩtũgereire ruo. Ibuku-inĩ rĩa Romans 8:26 no twĩkĩrĩrwo Romans 8:26. Nduga atĩrĩrĩ thome. Likewise, the Spirit helps us in... Thank you. Nduga atĩa tũthome hamwe, please. Likewise, the Spirit helps us
in our weakness. For we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit himself intercedes for us with groaning too deep for the word. Ifuku-inĩ nĩ tũthomaga ũhoro wa Jesũ rĩrĩa crucifiagwo, nĩ tiguo? Na arĩa tũthomete verse ĩyo ndigũthoma mũno tondũ nĩ kũhũnjirio. Twĩragwo atĩa? The moment that Jesus was being crucified, nĩ ariganĩirwo, ruo nĩ rwatũmire ariganĩrwo nginya nĩ gwĩta Ngai Father. Amwĩtire my God, my God, my God, why have you forsaken me? Tondũ in that moment arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, you know, you as a being without the spirit, arĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, na nĩkĩo atire ariganĩirwo gwĩta God my Father, akĩmwĩta my God, why have you forsaken me? But the moment ũgũkorwo na mwĩrĩ waku na nyingĩ roho akorwo thĩinĩ waku, nĩ ũgũtorania. Because in that verse bado ĩtũragwo atĩrĩrĩ, wathiĩ na mbere, rĩrĩa etĩkĩrire kĩrĩa kĩrahanĩka no mũhaka kĩrĩhanĩka. Twĩ hamwe? Hau nĩho acokire akĩmwĩra Father, forgive them. Thank you. Hau niho etĩkĩrire atĩrĩrĩ, nĩma no mũhaka kũrĩhanĩka. Koguo ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũrĩa wĩna ruo ngoro-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtageragĩra ruo. And we are told in the book that God, pain is for everyone, challenges are for everyone, the righteous and the non-righteous. Ona ũngĩikara wĩ mũthingu atĩa, no mũhaka mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩgerera karuo. Twĩ hamwe? No hena difference ya mũndũ ũcio righteous, mũndũ ũcio mũhonoku, na mũndũ ũyũ ũtarĩ wamenya Ngai nĩ kuuga atĩa. Nĩkĩ? You the righteous, God will stay with you. God will walk you. For the Bible says, I am that I says I am. I am who I am. I am your God. Rĩrĩa wĩna ruo ũkaririkana nĩma nĩ njĩragwo kiugo-inĩ kĩa Ngai atĩrĩrĩ, I am who I says I am. Nĩ ũkarora ũkamenya atĩ thĩna-inĩ wothe ndĩragerera, ruo-inĩ rũrĩa ruothe ndĩragerera, Jesũ eho. Mũndũ ũyũ ũtarĩ mũhonoku ageragĩra ruo akarigwo Ngai kandũ mandiganĩire, karĩ kĩĩ gĩkĩ ndĩreka kĩũru. Hau nĩho ũkoraga mũndũ nĩ orĩra kĩ? Njohi. Hau nĩho ũkoraga mũtumia ũrarĩ mũũgĩ ũrarũgamĩtie kĩhiko gĩake kĩrathira tondũ nĩ arariganĩirwo he Ngai. Hau nĩho ũkoraga maũndũ maingĩ nginya ciana citũ cigatiga thukuru tondũ maũndũ nĩ maritũha, thukuru ndĩkoragwo kĩndũ easy, na itiguo. No the moment mwana ũcio agĩthoma akariganĩrwo he Ngai, ũkoraga nĩ mahinga akera mũciari wake atĩa, ndigũthiĩ thukuru, ndikwenda gĩthomo kĩu nĩ kĩaritũha, tarĩ o gĩthomo kĩngĩ ndũria. No anyita? But the moment wabundithia mwana waku atĩ the moment nginya maũndũ maritũha ũkaririkanaga kwĩhoera, roho egũtũũra athiĩte hamwe nawe. So let us never forget, hĩndĩ yothe mũndũ aragerera mathĩna make. Na kwĩ rĩmwe tũtuĩkaga ta Jesũ harĩa ariganĩirwo gwĩta God my Father, akĩmwĩta God. Tondũ he rĩmwe ũgeragĩra ruo ũtangĩhota kwĩra mũndũ. No menya kwĩ mathĩna wĩtaga mũrata ũkamwĩra, no he ruo ũtekũhota kwĩra mũndũ. Ũgũkira na ruo, na ruo rũu nĩruo rũtwaraga andũ into depression. Na nĩkĩo twĩraga maita maingĩ tũbatiĩ kwaria mathĩna maitũ tũtikagĩe depression, because when you get depressed you forget your own stature, you forget to look after you, you forget to pray. Nĩ ũriganagĩrwo he Ngai ũhonanagia, he Ngai ũcenjagia maũndũ. Na twĩragwo maũndũ mothe marĩa mekĩkaga mũtũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Twĩragwo atĩa? Maũndũ marĩa mothe marekĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ amoĩ, nĩ mabangĩtwo. Na tũtigeciria atĩ ithuĩ tũkaga kanitha tũtikagerera thĩna. No, mathĩna nĩ ma andũ othe, mũthingu na ũtarĩ mũthingu. Rĩu ithuĩ
ndikuga turi athingu muno to no turihia but for those who remember to come back to God and tell him, my Father, forgive me my sin. Andu aria makuhitiirie ukamera, Father, forgive